Kuma muthenya wa kuheana urigitani utari marihi kuria Akiaria a Mwea, uria ukuhaririirio ni Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Purity Wangui Ngirichi. Oho niaugire ihinda ria uteti ni ithiru na atongoria magĩrĩirwo gukorwo makirutira aria mamathurire wira. Mundu akinyagire baria agirire wakorogire monera huya gutatigara na kogundi ndino korwa gutigana beti magutekerania maundu makurumanania matasu. Wangui akioya kanya gaka kuga ndegucoka na thutha kurutira Akiaria a mwena uyu wira. Mundu yarute wira wake, mundu na mbeca ciake cia kaunti arute wira wake. Oho ni oritie Akiaria aya meyandikithie na ruhonge rwa NHIF nigetha makahota kwamukira urigitani na njira huthu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, yetagwo Miring'u wa Mungai.